Barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu mwena wa Samson Kona marorete kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya moete moko igũrũ, o mũndũ agĩthaitha Ngai wake mahoya marĩa matabanagio tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba o mwaka. Etĩkia aya matongoretio nĩ Ng'ang'a wa Gĩtaũ mambĩrĩirie na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Akenya makĩregana na ihiko cia ũrũmwe, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. Thiũrũrũkaga ũrathiũrũrũkia ũthiũrũrũkagia kuburi ya kĩrathimo, na mũndũ wothe ũkamahoya maya rĩ, maita maingĩ kĩrĩa enakĩo Ngai nĩakĩrathimaga. Etĩkia aya maugĩte kũringana na ũndũire na wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ, ihiko cia ũrũmwe nĩ mũgarũ na ũndũire na ũkristiano, na nĩ ũndũ gũtũma mwene Ng'ang'a aherithie bũrũri. Nĩ tũrerirwo atĩ tũhikie arũme, kũrĩ mũtongoria wa kanitha ũmwe thĩinĩ wa thĩ araugire atĩ tũhikie arũme na atumia mahikie atumia. Ithuĩ ũndũire-inĩ witũ wa Ũgĩkũyũ ũndũ ũcio nĩ tũreganĩte naguo biũ, tondũ ithuĩ tũrĩa Ngai wa Kĩrĩnyaga ũrĩa wiki tu ũrĩa tũthathayagia, na augĩte arũme mahikie atumia aingĩ ti mũtumia ũmwe. Ruth Geseni niwe mũtabarĩri wa mahoya maya, akiuga mĩaka ĩyo yothe makoretwo magĩũka ihoero-inĩ rĩrĩ nĩ monete umithio, rĩu akĩhinyĩria andũ othe kũnyitanagĩra mahoya-inĩ maya. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ John Kimani ũrĩa augĩte mahoya maya to ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tu, amu nĩ ma andũ othe. Turaga mokaga kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga kũmũrehera mathĩna mao marĩ hamwe na mageragĩra, mathiaga na magũrũ, magathiũrũrũka na mageragĩra njĩra cia agendi, na acio nĩo maigagĩrwo irio iria waiguaga ciakoragwo cikĩigwo kĩmamo tene na tene. Gũkũ nĩkuo andũ communities ciothe cia Kenya citũrĩte ciũkĩte gũkũ mahoya. Thiũrũrũkaga ũrathiũrũrũkia ũthiũrũrũkagia kuburi ya kĩrathimo, na mũndũ wothe ũkamahoya maya rĩ, maita maingĩ kĩrĩa enakĩo Ngai nĩakĩrathimaga. Ihinda-inĩ rĩu kũgerera mũikari gĩtĩ wao Samuel Kamitha nĩ morĩtie andũ kũhe gĩtĩo kĩrĩma kĩa Mount Kenya, makiuga nĩho Ngai wao aikaraga. Kĩrĩma nĩ kĩrĩ miracle, it is a miracle mountain, na nĩ mahonaga mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa na mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩ Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga na makahona mĩrimũ mĩingĩ. Rĩu na inyuĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Agĩkũyũ aitũ, ũkai mwĩyethe, wona wathiũrũrũka maita 7 nĩ ũkwĩona, weyona nĩ ũkũhona harĩa worĩire, ũhone nĩgetha. Ũndũire na wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ nĩ kũhoya arorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa tũire etĩkĩtie atĩ nĩkuo mwene Nyaga aikaraga. Aingĩ a etĩkia aya makiuga atĩ mĩaka ĩrĩa yothe makoretwo magĩũka mahoya-inĩ maya oro mwaka nĩ makoretwo makĩona umithio mũnene, kuona atĩ ciama nĩ ikoretwo ikĩringĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.